Thengio muno mwiroreri wa Gikuyu TV nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya ũrigitani. Niĩ ndĩmĩtabanagia njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki, na mwiroreri wa Gikuyu TV ngwĩra ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩguo ũtongoria mũnene ũngĩrahĩra wĩ mũhuro ũyũ wa riũa. Na gĩkena mũno nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku, kwĩra ceceni cikorwo ciĩ nyingĩ no ũgoya ikinya kana itanya rĩa gũkorwo ũkĩnyitanĩra na niĩ tabarĩra-inĩ ya ũrigitani. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ waku. Na mũthenya wa ũmũthĩ mwiroreri wa Gikuyu TV twĩna ndagĩtarĩ Ngure Kinyua, ũrĩa nĩ ndagĩtarĩ mũnene thĩinĩ wa thibitarĩ wa Ginas Hospital mwena wa bypass ya Kamakis. Na mũthenya ũmwe twarĩrĩria ũhoro wa mũrimũ wa prostatitis, mũrimũ ũkoragwo ũkĩaffect arũme na njĩra nene, na gwĩka no mũgũthiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri cianyu ciĩgemainie na mũrimũ ũyũ, tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mũrimũ ũyũ wa prostatitis. Ndagĩtarĩ, karibu tena. Hihi rĩ, nĩ tũkwarĩragĩrĩria ũhoro wa mũrimũ wa prostatitis. Ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ, mũrimũ ũyũ ũrigitagwo na njĩra ĩrĩkũ? Mũrimũ wa prostatitis nĩ mũhũthũ mũno gũthondeka ũngĩmenyeka tene. Gũthondekagwo kũrĩ andũ magĩaga prostatitis na tondũ nĩ inflammation na nĩ wĩimbo ũkaga hau, no ũthire ona ũtathiĩte thibitarĩ ũngĩkorwo effect yayo nĩ ta injury, tuge nĩ hararĩ na injury. Ũngĩthiĩ ũhonete o ta ũrĩa mũndũ ahonaga handũ ha kũringĩtwo, mũrimũ ũcio wa prostatitis nĩ ũthiaga. Angĩkorwo nĩ bacteria, ĩthondekagwo na antibiotic na ona ti ndawa cia goro, ũguo mũthondekere waguo ũrĩ raithi mũno. Mũndũ aheagwo ndawa nĩ ndagĩtarĩ cia gũtigithia ruo, akaheo antibiotic na agatuĩka wa kũhona, na signs and symptoms ciathira nĩguo mũndũ ũcio amenyaga nĩ ndĩrahonire. Ũngĩkorwo ũikarĩte, tondũ kũrĩ andũ kana arũme aingĩ matiendete gũthiĩ thibitarĩ, no aikare ũtuĩke chronic, mũrimũ ũcio nĩ ũtũmaga njĩra ĩyo yothe ĩgatuĩka ya gũikara ta ĩrahĩa kana ĩgaikara ta ĩracinacinwo. Ĩcinacinagwo nĩkĩ? Ngwĩrire ngaĩ ĩrĩa ĩbataire kũruta base ndĩbataire kũruta acid, nĩ yarwara. Base ĩrĩa ĩrutaga ya gũthondeka njĩra ĩyo rĩ nĩ yaga kuma, ũguo nĩkĩ gĩgũkorwo kĩ njĩra ĩyo? Nĩ acidity. Ũguo mũndũ ũcio nĩ arĩiguaga ta kũhĩa, ũrĩa mũndũ aiguaga arĩ na ulcers, ũguo arĩiguaga akĩhĩa hau. Na complain ĩrĩa agũkorwo nayo nĩ atĩ ndĩraigua ngĩhĩahĩa na nĩatũmagĩra gĩtwa kau anasikia nikichomeka. Ũguo ĩyo nĩ sign ĩmwe ya nginya ndagĩtarĩ ũrĩa ũramũthondeka mbere amũtũmĩte laboratory athime mathugumo nĩ akũmenya ĩyo nĩ prostatitis, nĩyo ĩna thĩna. Wake ndagĩtarĩ no atũmũtũme mathugumo athime, mokaga matarĩ na bacteria kana matakuonania infection. Ũguo ũngĩthimĩrwo mathugumo wĩrwo matirĩ na thĩna, ũmenye ti thũngĩ ya mathugumo ndwaru, ti njĩra ĩyo ya kũruta mathugumo ndwaru. Kĩrĩa kĩratũma ũigue ruo nĩ ngaĩ ĩyo ĩtagwo prostate. Haya, ndagĩtarĩ, mũrimũ ũyũ wa prostatitis rĩ, no ũtũme mũndũ arware prostate cancer? Hapana. Mũndũ angĩkorwo atarĩ na trait cia kũgĩa cancer, prostate kana prostatitis kana inflammation hiyo ndĩngĩtũma agĩe mũrimũ wa cancer. No prostate gland mũthuri arĩ gũkinyia mĩaka 50 gũthiĩ na igũrũ, nĩ tondũ nĩ ĩrutaga wĩra mũno. Nĩ ngwĩrire nĩ ĩko nĩ bataga testosterone nĩgetha ĩhote gũkũria ciĩga cia mũndũrũme. Nĩ ngwĩrire nĩyo ĩrutaga maĩ ma gũthondeka base ĩrĩa ĩgũkorana na acid. Nĩ ngwĩrire nĩyo ĩkoragwo na muscle kana supply nĩ nerve iria itũmaga ĩhingũre ĩkĩhingaga ihinda rĩa kũruta maĩ macio makinya. Nĩ ĩkoragwo na wĩra mũingĩ, na mũthuri angĩkũra akinyie mĩaka 50, 60, 70 nĩ ĩimbaga kana ĩkagĩa cells
igakura iyo nyene cells ichiayo ika overgrow igakura na ni reha mulimu witagwo mulimu wa muthiori mulimu wa muthiori niyo witagwo benign prostate hyperplasia ni cells cia increase ciongerereka ati riu hau hagia thundo hagia kindu kiaiba no ibe mwena wa thiini ihinge bladder yahinga njira ya mathugumo ni yahingiriria muthuri ucio guthuguma uguo angikorwo njira ya muthuri ndarathuguma wambe ukamenya kiria kingituma mathugumo mahingwo kindu gitagwo murimu ucio wa muthiori kana benign prostate hyperplasia na dukoragwo uri cancer tondu ni uthondekagwo ni hari ndagitari witagwo urologist ni athiaga aga ka operation akaruta wimbo ucio na mundu ucio agatuika kawaida uguo ungi muthuri ungiona mathugumo maku matirauma kana ugithuguma ukaigua ruo excess ni urageria gutindika kana ugithuguma mathugumo maku matirakinya mbere maragwitikirwo haha iratu-ini kana haria ukinyite kana ukona rimwe na rimwe ona ukirite uguo tondu nduna thuguma mothe ni maraitika ni urethugumira ukamenya prostate yaku ni renda kurwo na ina thina nacio ciana iria ciina aciari andu arume ni mabataire gukorwo makimenya muthuri ndaugaga ari murua ni hinya muno ungiona thi aikara kahinda anine ndagika nyingi ni ubataire gutuika kugia na nganja urie ira ndirona waikara mathaa meri umuthi warungama hau warungama ndathie na ndacoka ndagukorwo hau ukamenya murimu wa muthiori no ukorwo uri na gitumi kinene na muthuri ucio agire guka thibitari ni athondekagwo na thina ucio ugathira no ni operatagwo twikaga surgery icio na thina ucio ugathira uguo ti cancer itumaga mundu akorwo na murimu wa muthiori. Aya, ndagitari reke turuge haha kuri ciuri igiri ithatu kamwiria matha maitu mathirite. Ugarega ni John kuma Nyahururu, nie matumbi makwa njigua magetura ni thina uriku ucio kwini matumbi? Matumbi no mature angikorwo kwina gathina ka infection kungikorwo ni kugeire kamukiha karia gatumaga sperm ihituke niko getagwo vas deferens kangikorwo ni gacekehete gukira nako no gatume matumbi macio na macio ti matumbi itumbi ria mutumbi ni sperm uguo itumbi ni riria rirathi ku fertilize iyo niyo sperm tu twitagwo tunye na cia mundu mwimege twerinye uguo ukigwa ina ruo niri na infection no ikorwo ni mutumfereni tu twagutwara itumbi ni tukunderete kana ukikoma uhihinye ni ugutu. Haya, hena kile kingi ndagitari aiga kahiga kwake na miaka 5 arega kiga giake ri nikirugamaga no ndahutia ndiguaga tubegu no turehe thina thutha-ini ayetwo anywe wole kiuria kiu ni kiuria kiu ni kiega na muthikiriria wa Gikuyu TV ni tukoragwo na thina ungi witagwo undecided testes kana tunye tu twa mwana tukaga guikuruka hari scrotum na ugakorwo nduratwona kana wahutahutio gukaigwa tutiriho ucio ni thina na tunye tu tukoragwo twida na no njire mundu ucio oria kiuria kiu athi he ndagitari amwire uguo ndagitari wa ciana no witagwo pediatrician kana pediatric surgeon ni au ku advise na ni akuhota kukwira tugutugucia na njogo
ni agukwira exercise ile gwika kana ni tugwika operation tondu niga kothi gakoragwo gaturigiriirie gakothi kanini muno gakoragwo gaturigiriirie guikuruka getagwo tunica kanini muno kanyamu transparent uguo ndagitari athiaga agatinia nyamu ciaku igaikuruka nathi mwana angikorwo ari na witi nene muscles cianda ni igucagia tumatumbĩ tu na niguo iguaga ati ni twamerukire kumeruka ti kumeria guo niguo tugacoka na thiini wa nda kana tukaingira pelvis uguo ni undu ungi ungituma tucoke ni ubataire guthii thibitari uhoro wa tumatu nye tu guikuruka ni ukoragwo ri no uke mwana ucio ona ta ciaritwo niyo tumitaga iuke atari umanda no tukorwo ni abnormality itagwo congenital ndaciaritwo uguo tuonekire uguo no ukorwo aciarirwo na gathina ka no goke agikura na ni ihe ni ndugi muno na ihe ni thaki muno igithia ikariko ni karia kangi igastuka tugathie nda uguo uciare nda thi thibitari onekane ni ndagitari wa ciana na ni aku examine na thibitari o hau hanyunya mundu hari na thibitari o thio hau ni gukora ndagitari thomithio kurora maundu macio na ni agukwa advice kana ni aguguthondeka kuria kwagirire hihi ni ihinda ririku ringĩkorwo rĩ ũgwati mwana ũyũ angĩaga gũthiĩ gũthondekwo ũhoro wa ũguo raiga kũgucia kĩĩga gĩkĩ gĩake iyo twendaga ithondekwo arĩ mũnini tondu angĩthondekwo arĩ mũnene ni agaga kĩndũ gĩtagwo confidence na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũhĩrĩga wa Musa ũrĩ kwaga confidence andũ acio nĩ maremagwo na andũ arũme aingĩ magĩa confidence nĩ maremagwo nginya nĩ performance ya maũndũ mothe nginya mawĩra-inĩ kuona mũndũ ũrũme ũretigĩra wakorwo nĩ ũhoro wa gũcemania na andũ anja ũkona nĩ aretigĩra ũguo ũndũ wothe wa gũthondeka tũmathĩna twa mũndũ ũrũme angĩkorwo tuonekete arĩ mwana nĩ ahiũkanio nake o arĩ o mwana ambia gũkinya hakiri ya gũkinya hau nĩ ariugaga kaĩ niĩ itahana tarĩ angĩ ndĩrona kĩũria ndagĩtarĩ kĩnja wa topic atarĩ no higuciria no ũgũhoka no ũmũcokeria iga nĩ Eunice kuma Murang'a wanasikia uchungu chini ya tumbo na mgongo hapa chini na nikienda haja ndogo naenda haja ndogo mara mingi, shida ni nini? Eto Eunice Eunice wethi thibitari ni gukora ndagitari na ni agũkwĩra wĩna thĩna na ni agũgũthimĩra mathugumo ni agũkũhũra mbica na ni agũkũhe ndawa na ni ũkũhona ucio ti ũndũ mũnene ni ũkoragwo na atumia aingĩ na hangĩkorwo harĩ na Eunice ũngĩ ũraigua ũguo tondũ ti ũmwe ni athio hau thibitari na ni agũthondekwo. Okay, haha ndĩna kĩrĩa tũgwĩre gũkĩerethera nawe wega mũno ndagĩtarĩ. Niĩ ndĩrarĩ na hydrocele and cyst na ndĩrathĩnjwo on Sunday, no rĩu ndĩraigua ndĩna ruo mũno na matumbĩ makaimba mũno. Itumbĩ rĩa left ndĩraigua tarĩ na tũmahiga na ruo. Gĩtũmi nĩ kĩ ndagĩtarĩ? Kĩu nĩ kĩũria kĩega. We wagĩkorwo no kiro operation ya hydrocele wambe ũmenye wa mbere no wathecirwo ndawa ĩtagwo anesthesia kana local anesthesia ya gũtũma ndũkaigue ruo rĩrĩa ũraoparetwo. Wagĩkorwo no wathecirwo ndawa ĩyo ĩkauma hau nĩ ikaikaraga. Wa kerĩ ũkĩoparetwo gwĩ thakame yaumire ĩgĩitĩka kĩĩga-inĩ kĩu gĩatumwo, thakame ĩyo nĩ ĩbomaga kana nĩ ĩnyitanaga makumba macio. Ũguo ũngĩkorwo nĩ ũraigua gakindi ũkamenya nĩ thakame ĩyo, na thakame ĩyo nĩ ĩgũcoka ĩabsorbwo nĩ mwĩrĩ. Hematoma ĩyo nĩ ĩgũcoka ĩabsorbwo nĩ mwĩrĩ. Kĩroruha kĩu nĩ gĩgũcoka kĩabsorbwo nĩ mwĩrĩ na ũthiĩ na mbere kawaida. Nyua ndawa iria waheirwo cia ruo, ũnyue antibiotics na wĩke exercise kũringana na ũrĩa ndagĩtarĩ akwĩrire. Ndagĩtarĩ kiugo kĩa mũico tondũ nĩ mwerekeri wa Joseph Alesha mathaa maitũ nĩ mathirire biũ. Ndagĩtarĩ, mtoto mvulana wangu wa miaka 3 alimeza emergency pill yangu. Je, inaweza mdhuru?
Chokera kiuria kiuaje. Daktari, mtoto wangu mvulana wa miaka 3 alimeza emergency pill yangu. Je, inaweza mdhuru? Wambere we mwiroreri korwo mwana ni amerithie dawa yaku we muhitie tondu dawa ni wirago uige harai na mwana macio no mwaite wambere wikie wakiri pill yaku ya hormone cia mutumia ndingi affect mundurume uguo no ke mundurume hormone cia mutumia ni aniraikire ni ukumu affect muno tondu ndiri na receptor cia ku receive hormone iyo na gikorwo ndiri na receptor itikoragwo ciina effect nene. Haya, daktari cireto na nĩ nyingĩ mũno makĩria ici citingĩthira mũthenya ũmũthĩ na ndero nyume studio nĩgetha DJ Afro Junior nake aingĩre kama hihi ndagĩtarĩ ndagĩka igĩrĩ tu ũkĩrĩa mwĩroreri hihi rĩ aya marakĩũria ciũria na arĩa tũtanakĩhota gũthoma makĩenda gũkũnyita nĩgetha ũkĩmacokerie ciũria icio mangĩkũnyita na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ wega mũno Wanjeri. Na mwĩroreri ndanoria kĩũria kana mũndũ wanja nĩ arĩ prostrate glad na nĩ njũĩ no wende kumenya kana we nĩ arĩ nake mũndũ wanja nĩ arĩ glad equal to prostrate ĩrĩa ĩrutaga maĩ macio acid na nĩyo ĩtagwo Skinner's glad na nĩyo ĩtũmaga rĩrĩa maracemania na mũndũrũme kũu gũkaraha kana gũkagĩa maĩ tondũ nayo glad ĩyo ĩtagwo Skinner's glad nĩguo wĩra wayo ya stimulate ni friction ikaruta maĩ. Mwĩroreri wa Iko TV o rĩngĩ gũkũririkania njĩtagwo ndagĩtarĩ kũrĩa wa Kinyua nyumĩte thibitarĩ wa Rũirũ wĩtagwo Genius Royal Family Hospital ũrĩ njĩra ĩrĩa ũrorete Kamakis 70 meters kuma roundabout-inĩ. Ũngĩenda kũnyita na thimũ namba yakwa nĩ 0724 670 888 nikushokera namba ĩyo 0724 670 888. Thank you muno ndagĩtarĩ atwake na muno nĩ ũndũ wa gũka thĩinĩ wa studio citũ na gũtũthomithia maingĩ megemainie na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Twakwĩra Ngai akũrathime na kuongerera ũkĩ mũingĩ makĩria nĩgetha gũka ũgatũthomithia maingĩ megemainie na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mwĩroreri wa Iko TV ngauga handũ-inĩ ha producer wakwa nĩwe Joseph Valencia akena muno nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Ndona mathaa maitũ mathirire muno ndũkeke ngwĩre kwaheri ũgĩe na weekend njega. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjeri wa Kariuki. Ngai njega.